thiri tondu aria mathuritwo mari andu kiumbe mari 12 no already 10 mokite mwena wake no ndikana ni tuonire angi mokire ona tutari turanjiriria mieri thiko na itari thiko mieri iri tari irathire ria yeritwo ya ciama igithondekwo koguo ni turona atiriri ahota gukorwo handu page 4 na 5 tondu president Ruto kiama giake ri ari na abunge 179 yes Azimio nao ri mari na abunge 157 aria 179 ri tie iganu kuhitukagio ndu mate gusaportwo ni ayangi riu no aigua nigetha ndu hituke bunge no urenda ndu 233 haya 179 ugongerera ya 10 ri meguka ki meguka 189 189 koguo rafatara 44 na kururie hau riu kururia ndakire hau as independent niwe munene wao kururia ore waga tondu north ai 12 munene ni mena munene wao mena caucus yao group yao ya WhatsApp ri admin ni kururia okay riu ri ni marethwo dino kama you are funny haya let's go on ni marauha andu a Jubilee na wira ucio ni murute no rarutwo nigetha aya mathuro na Jubilee ri ma support ke no ndio ni amwe ni amwe no haria kiria no Jubilee no na ndirona wa Irene wa kuria Bahati ni aingi Jubilee ni aria mege koyo-ini no ona umwe ri ni wa bata muno haria hena kwenya na hena kiaraho wa kuria gwitu Nyandarua wake wakarau na kina Gofu na wa Bahati ajo ni afata muno maki support tuigacio tatu ni very important nona mukuru mwe bunge ni afata muno riu ri ni marerwo ukai turute wira no ti mathame kiama tondu ngithama kiama kwanyu no gwikirwo by election no ma support ke maundu ma thirikari kuria bunge urio kiama-ini kiria ukoragwo no gwagia mswada bunge ri uga support ugatunyitirira undu ucio ukaituka tondu he maundu meho mekubatarania bunge umenye no mende gucenjia gatiba no mende kurehe bills cia finance na kigiothe nigetha cihituke ri ni uranidi support ya abunge no ni marahayo mukana ni secretary general wa Jubilee Jeremiah Kioni atugate Jeremiah Kioni warned Jubilee MPs against being lured through development projects. Mutikahenyario na mifango ya uthii wa na mbere. Tondu President Ruto ni arerite andu ake a Kenya Kwanza ati muhuthire uguo kwina thogothogo kwa Azimio take advantage. No menya abunge othe a Jubilee ri ni 28 no aigenia jawa Mount Kenya thiria kwira Mount Kenya no acio atatu turona na hindi miro no gukorwo no mwe kana eri ndire sure acio 28 acio ni afata muno nona mundu umwe kuria bunge riu ri Jeremiah Kioni arauga Azimio is not disorganized. Azimio gutire na ugo kurera ati kwina ati tutiebangite ri twibangite Azimio Guaraiga ni mwefa ni mwe tasokera Guaraiga ni mwefa ni mwe tasokera Guaraiga ndazokera Azimio is not disorganized araiga atiriri mundu gwitwo ndatauro reiga Jeremiah Kioni auga ati inyue Azimio mutire ni twibangite na Azimio gutire noguo kurerwa ati haro acha wanasema Azimio wako sawa tondu kuratu kate kwi haro kuria kwa Azimio iria Kenya Kwanza yagirwo guteka advantage iko mahurithania biu matigane tondu watho ni urametekiria Njoroge riu thaici mundu wa Azimio ngenda kuma timugirie mundu wa Azimio no riu mahitia ngiuma no nginya wiko githurano kiama ndauga ati no Azimio ni ngwataniro taru Jubilee ngenda kwehera ku no yume haya ucio ngi no wa Azimio Wiper ngenda kuma no yume riu tiagirie ODM ngenda kuma no yume no we mundu kiumbe ungithama kiama giaku ri kwanyu no tuthuranire no ni turero haha atiriri political poaching is an archaic strategy that does not work in the long term. Kanu did it, but a few years later they lost political power and have never recovered. Upochi modo gesiasa ti undu mwega ati ni horo wagite na ni muhitukane mahinda tondu giwa kindu akai ni kindu yana ko Stone Age page 7 twacokio kwa Soipantuya ngatheti Soipantuya ni mura ore wa free na thio ngatheti twatumite andu aringi muno kuria bũrũri-inĩ wa Misri niguo ni to na ithio tukire na indo
na turatwara andũ aingĩ nginya gũkĩra mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mutamarĩkũ tarĩu China ĩratũmĩte andũ 71 story ĩno nĩ ya kũhũra soipantu nĩ turatwarĩte yani ũngĩtara mabũrũri marĩa maratwarĩte andũ aingĩ rĩ nĩ turarĩ namba 4 thĩ ng'ima na turacindĩtwo tamaka turacindĩtwo nĩ DRC Congo nĩyo ĩrarĩ top in Africa na mena thĩna mũingĩ gũtũkĩra na matwarĩte andũ 459 ũrĩkũ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ Congo ũrĩkũ Congo ti indo matarĩ nĩ ũrona andũ mena indo no nĩ athĩni nĩ leadership nĩ ũtongoria waku gũkoragwo na thĩna kuma hĩndĩ ya Mobutu angĩkorwo nĩ ũkuoya andũ 459 ũtware Egypt na kũrĩa andũ marararĩra kũrĩa kwanyu rĩ kowe we tiga ikũhũra andũ akwa tutigane na story ndio turatwarĩte andũ 386 America rĩ America ĩratwarĩte 136 tondũ igongona rĩrarĩ Africa matingĩũka ingĩ ko ũhoro ũrarĩ Europe kwao rĩ ĩratwarĩte andũ 155 mũcemanio-inĩ nĩ turatwara andũ aingĩ nginya gũkĩra bũrũri ũrĩa gwĩ kwao tondũ nĩguo tũhutĩtio mũno nĩ maũndũ maya ma climate change tiga atĩ rĩu gwetherera ndeto cia gwetherera kũhũra gwetherera ndeto cia mwetherero atĩ Kenya's team to COP27 for the largest gwetherera tu kaũndũ ga kũhũra ini tondũ nĩ harorio kana no tũrakĩgeria gũgĩsave marokire na kĩ mathiĩ kĩũria kĩega yes marokire matariĩ atĩa githĩ matiokire na mbia cia kũhanda mĩtĩ ĩtũtirahanda mĩtĩ 15 billion Njoroge nĩguo na wĩra ũcio gũtongorio nĩ Soipantuya manya president nĩ atwarĩte andũ ake na delegation yake macs marĩ na delegation yao tondũ matiathire mũthenya ũmwe governors mathite 17 na nĩ anini acio senators nao nĩ matũmĩte mũndũ wao kana team yao tũtakĩre metwo niĩ ndĩoria atĩrĩrĩ nĩ marokire na indo mathiĩ turagĩtwarĩte than top economies in Africa Nigeria rari na andũ 171 South Africa na andũ 81 Algeria 65 na Egypt rari na 155 tondũ acio nĩo mabũrũri marĩa tũgianaga namo ũguo kĩũtonga ona ithuĩ tũtirĩ thĩ ya Africa tũkĩndũ namba icio 5 6 7 na tũtige kwĩona atĩ ta tũtarĩ indo twĩna cio na ndeto ta ici cia mwetherero no he mabũrũri that sent more women than men America ratũmĩte atumia aingĩ Australia na United Kingdom niĩ kĩũria gĩakwa na ti wĩingĩ wao ta kĩrĩa marokire nakĩo tũcoke page 6 Mario Turi nĩ mokire wanjĩrire kuga day of reckoning has come nĩ kuga Mario Turi nĩ mokire Sherera rĩ na timu yake rĩ Mario Turi nĩ mamakorete tondũ kũratuĩka mũthenya wa Thursday rĩ nĩ magaikara thĩ na ambunge they have a date as bid to kick them out kick them out goes a notch higher ati kaũndũ gao kweherio wĩra rĩ nĩ karoneka tondũ kwĩna mũswada ũtwarĩtwo bunge the petition wants the removal of Independent Electoral and Boundaries Commission Vice Chair Juliana Cherera and Commissioners Francis Wanderi, Justus Nyang'aya and Irene Masit ati nĩ kweherio wĩra haya megũteterwo no hau kĩanda rĩ bengi ya Equity nĩ ĩragĩra na mũnene mwerũ nĩ wega kũgweta na no tũgwete tondũ andũ aingĩ nĩ ya Equity gũkũ bengi ya Equity na mũnene mwerũ ũretwo Samuel Kĩrũbĩ nĩ ũretwo Group COO Chief Operating Officer COO nĩ mũnene na ararutaga wĩra na Equity Bank kũrĩa Uganda rĩu MD na mũndũ ũgũthoma ma tondũ na degree yarĩ na masters degree ya kuma Moi University ya MBA na nĩ ekĩte BA ya Economics and Statistics kuma Egerton na nĩ graduated na Advanced Management Program kũrĩa Strathmore School of Business na ingĩrire Equity 201 ena mĩaka 22 kuo 22 years 22 years tũtiganĩte nake na mĩaka 2 kuma rĩrĩa waingĩrire gũkũ niĩ ndĩ na kĩbaũ koguo na niĩ ndĩ hurutanĩria no nduĩke COO nĩ wa gũkũ
na marwa ma appointment mandikitwo ni Dr. James Mwangi, CBS Equity Group Holdings. No, Holdings PLC. Yeah. Managing Director and CEO. Equity Group Holdings PLC. Didamnya PLC ne kubata. Ne private limited company. Agondirahitia. Haya. Equity no ina customer igana. Customer base. Yafege Equity. It's the biggest company by customer. Ina do milioni igana rimwe. Nido aginya mafuri manaja. Ekiri Africa. It is a continental bank. Nditwa ugwa wagweta hemuthiri wetagwo Jeremy. Jeremy onake ni associate director equity. Equity. Good. Gaithi kama muthiri wetagwo Jeremy. To page 12. Yes. Cia muthuri urediria mugunda 700 kuria Nyeri. Uretwo Tomu wa Thika Ikonya. Tomu wa Thika edirie gafuroti. Niguo. Ka 700 kuria Nyeri. Na ni muthuri wa miaka 60. Rene rikare ya aya ni andu a miaka 60. Ne 60 ni mundu ni muite kangu kidogo. 60 is young. Miaka 60. No ihura. Acha delito dakinyete yako. Ni Benjamin. No akoro. Dio. Yes no. Ona digo chene kinyete 60. No miaka 60 no mundu muthiangu kidogo. 60 ru ni tarere Peter Mboro. No Peter Mboro. Peter muthuri Peter Mboro. Yo witu wa. Ni miaka yo. Ni miaka yo gicire. Peter Mboro. Ri muthuri wa miaka 60 ri miaka 100 6. Na mundu wa 60 no etwo guka. Ni. Arathire arendia shamba. Yake. Ya 700. Aciarirwo Nyeri, but he moved to Kajiado County in 2007 with his family. Aratura Kajiado. Na arauga, I want my story to be a lesson to others. Ndrenda rugano ruru rwakwa ndita muthuri rukorwo rwi githomo kinene muno kuri andu ari angi. Andu mwirute na rugano ruru rwakwa ndita njitagwo Tom wa Thika wa Ikonya. In a nutshell, he says a man who has unbudgeted cash should avoid bars. Mundu wina mbeca citari bangĩirwo ciĩ mũhuko ndũkanathie kirafu. Lodgings. Lodging wagira ki. And the women not related to you. Na atumia mutataraini. And the men na arume who pretend to be nice metuaga niega and they are found in bars. Na makoragwo kirafu. Wathi wakora arume metuaga ega kirafu na wina mbeca ũtegũbangĩire na lodging na mutumia mutatarainie morire agikira mbeca mondo 700 kuri mweri 10 mweri wa 11. But by November 17th he was homeless. Ati kuma thiko cigana ne thiko mugwaja kuma mweri 10 1 week 1 week ne thiko mugwaja. This man nari na 700 was homeless, dari kindu dari gwa guikara dari na wikaro, cashless, dari ona teni and stranded. Na ni atururite stranded ni guturura nduri kuri urarora. He says his intention was to relax for a day or two in Maragua. Haya. Igwe ena 700 esiria reke nyumire ka vitaro miari agi ona relax kuri Maragua. Nyabe jigwe guthumura na gwicokeria gwita gwicokeria ngatho ketho me otugitaura wathoma ni ngutaura ria ndikurora rugano tondu ni ndaigwira muthuri utha ndacia ki ndona ni kurira ararira. He's wailing. Akiri wewe itangi ndona gatheti raiga he's wailing wailing in distress. Haya, so for a day or two, and then venture out into the town in search of premises to start a boiled meat business. Haya, igwe ndoka Maragwa ndina 700 ndeciria nyambe thumura nyambe ndegirie thigino ku Maragwa town thikũ imwe kana igĩrĩ nigetha muthenya ũngĩthie njarie handũ gatukaingiga handũ hakwendagia thubu na akinya town ya Maragwa na ti town iyo Maragwa ndĩmĩũĩ wega mũno. We abenda mĩũĩ athi kũmĩmenya nigetha njie wĩra wa thubu na 700 nona kũrita na ci mũhuko gũkũ nĩ tũrerio nĩ baba Ngaruya kũririma baba Ngaruya junior nĩ gwatũria gwĩtagwo kũririma kũu akinya town ya Maragwa. Once in the town, ni akinya Maragwa, he proceeded to one bus situated along Police Road.
gacira kare ga borithi he kirabu ki hau. For those who know Maragua town well, ta ithuĩ arĩa tũĩ taũni ya Maragua na arĩa angĩ, it is a cardinal rule that if you are not streetwise, angĩkorwo ndũrĩ mũũgĩ na ndũhĩgĩrĩire maũndũ ma mũikarĩre wa taũni ĩno ya Maragua, you make merry near a police station. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkenia hakuhĩ ũkĩonaga ritho rĩaku nĩ rĩona borithi. In case you find yourself staring at machetes in the hands of deranged teen criminals. Tondũ wenda kwĩra nginya arũme maikarĩte hau ũguo na hiũ. Anake. Being a self-confessed coward. Being a self-confessed coward. Na tondũ mũthuri ũyũ mũrata witũ eguoya-rĩ. He entered a bar about 100 meters from the police station. Which he knew officers also frequented. With the cash, my generosity goes up. And within an hour, my table was a mini party. This man, 60-year-old, says he remembers taking about 8 beers and paying a bill of 6,320. There was this woman who remained stuck on my side. Hey baby, I had not known her, but she kept reminding me to be careful. Being rich and drunk is risky. She appeared genuinely concerned. And I trusted her. I decided na kirafu higwo okay. So this man decided to take a room because the bar also had lodges. Kirafu gĩkĩ kĩriganĩtie na borithi mita 100 nĩ gĩũkaga maabitha borithi na nĩ kĩrĩ rumu. They cost 300 per night. Okay. Akomire nyumba yaciki 300. Ena ngiri 600 ma night 4 tondu aimana ngiri 700 anywa 6 na kindu atuciite 7 kogwe na 693,000. But the woman who remained by his side opposed the idea. No bebe no kimwira aca tio koma ko kwa 300 wena bia icio. Why? She told him that her place was spacious. Tondu kuria jikaraga ri ni twina warie. And she wouldn't mind hosting him. Na ndingithura gukunyita ogeni gwakwa muthe ni tuinuke utuko wa thaa 5 muthe muriu anyuta cuba 8 nena ngiri 600 makindu naite kindu cio haha stirehera hau no ararutia guo kwa gaciba mwiritu uria ni acionire ni araciona bia icio tondu niu ni ngoma ire kucuka mundu ena bia niona kira kiramakira ni bebe ici kinuho uyu ni acionire na kamwira muthete ukoma ku kwina ngena nda gwakwa kwina warie na nigutheru na ndingithura gukunyita ogeni na twathi gwakwa muthe ukwihumbira na nduvi. Okay. He adds that thinking while under the influence of alcohol is like mixing oil and water. He adds that thinking while under the influence of alcohol is like mixing oil and water. Ongenda kumenya na gutukania mai na maguta matinyitanaga nitakugeria kuga ati ni ugwiciria wega wi muriu ndungihota.
he murata wake wageragia kumwira atiriri muthe tigana muhiki ucio kuu kirabu he mundurume wa muramuthe ni arahe mawoni kuu bakero muthe tigana ucio the woman overheard him. Bebe ne kigwa muthe aratagari gutara muthaya muratawe akimwira tigana uyu bebe kigwa ona kigwa muthe agitarwo bebe kigwa atia. The woman kissed the man on the lips. And the man forgot the warning. Amumunyirwo akiriganirwo ni akukanitio horo wa muhiki uriku. Niguo arerwa atia muthe arerwa atiriri Kamau tutigane na muhiki ucio. Muthe ndari aheo kiss teo Hero iboro wa ndaririkana haro kiss rweta kanise kanise okay mohora kisi ricine aho ya gatigiti kanise ni waina wa kiandege. Another kiss haya kiss iroka back to back kigo back to back de kigwa goko muno Brenda ni ahuthagira kigo back to back kisi irumanireire and the man was following her outside the bar. Rumodro yake mumathutha riu ni kisi ici nu ni kaire tukena turomo tuhiu muno na tuororo muthe araiga ndari ona ndu toyu one hayai they boarded a motorcycle niu ni maigira nduthi nena ngiri magana maigana magwanja. And within 10 minutes I was in her house watching TV. Niturikangie rume kwa muhiki kwa bebe mwiritu akimwira it is safe baba you can take a bath you can eat and sleep like a king. Ati muthe riu no hakinya kuria wiriragiria no withambe na riu ne kwikarire wiki imwe thikuria mugwanja aikaraga mugwanja ikarire kwa bebe kwa bebe no 7 good days ethambaga ariaga anyuaga na ikaraga ta muthamaki agioka guikio njari turikia na story no ri muthe ndari onake within 7 days ngiri magana mugwanja ciari thiru ati niki itiakireo ni muhiki thiko mugwanja kanyumba no yari hawo bia cigana kama we had tananyita Nona nyita nikio tananyita soko hau soko wake jaturekia story acha betige aratika araiga atiriri I presented myself to the bank. If the woman had listed to his boiled meat business plan, mutumia ndiye tikirita maige biashara ire ya guthondeka ya kwendia thufu. No na ithe batikarania wiki imwe. So and immediately drawn him a budget that totaled 250,000. Kwa mutumia bebe no akimwira atiriri utora ndingiri magana mere ma 50. And the security for sluggish growth he was refused to withdraw 350. Nagwa ni uria biashara ya nyama itekaga ya kuria marago ari. Kogo ruta 350. Ni mwenyewe nditamuthuri ndathire na ngiruta mbeca ngimune ngiri magana matatu ma 50 plus earlier withdrawals my account balance by day 3 was slightly over 260 siatigara 260 kuligana to mahuthiro turia ngoretwo natuo on day 4 the woman announced that she had paid for the business premises bebeke mwira ni rehire and was shopping for workers who knew how the business worked ginya nduda caria ndore mangiota gwika nona aruta ngiri magana matatu ma 50 ai wakwa muthuri anengera bebe haya. She also told me there were licenses to be paid for and I had to part with another 100,000. You shoka king could get 350 ashoko gira 150 ni matano and she wanted a loan na ni arenda karuni geta no arakona muthe na mbia Reure, 150 plus matatu ma 50 shoka matano. I honor those demands. So far so good, I thought. So on day 5, I made several withdrawals because I had decided that 2-minute trips to the bank were tedious. Guthiaga fegio tha yo theri rekerito vya tori tuye haha gekaga tikugo na muthenya uri arathio hiki ndari na mbia ru muthenya omwe ri thutha mbeca icio ciothe kurutwo ri na kuneo mutumia ri
mutumia uyu akimuratiriri her military husband was coming home from Somalia. Mutumia akimura muthe no mubiru wakwa ni aroka na ni mobiraro ni aroma Somali. Igwa rumuthe ri turengere ugano ruru arauga atiriri I'm going to do 3 things. Kama ndo matatu. Number 1, he will get born again in the Christian faith. Nego honoka. Na johe kireba kafa mwana wa Ngai. He will cease his love for alcohol. Nego tigana nayo. Johi araugire ndakanywa ringi. And he will keep away from adventure. Na ndiye kweherera uhoro cio wa kwenda gwikedia na tina kumenya maundu mangi na hiki na bebe. Araugire ngiri 700 ciathie ki ciakuo ni bebe imwe kumumunyo. Ararikana tu kiss. No tareke tu na bicio yake. Tondu bicio ni rahurirwo mweri 16 last week. Niki hana he is wailing. Nikurira ararira. Eni in distress. Eni bicio na kiri kurira ararira haria maragwa town. Aikarite ru maragwa town. Mutiteithia muthuri uyu. He lost 700,000 in 7 days. In 7 days. Maragwa ndari na nina kumutiteithia imuthe. Ararirwo mbia irathira. He is now stranded, cashless and homeless. Girigana o muthenya. Noni ati wajire rirwa atiriri muthee withambe no nyue you can take a hot bath. Yes. Relax. Yes. And live like a king. Yeah, wikare nyumba eno ta muthamaki. Guku ne gwaku muthe. No ndia bia cia thirire ri akiro muthuri ni aroka mwene mucie. Mbeca cia bebe ya bire kimwitia mere ma 50 ma kuiga wira uria arendaga. Agicoka kimwira ni ndu uria biacara ugitarathi wega ri ongerera igana cio ke 350. Agicoka kimwira hihi ni turabatara igana ria license. Agicoka unyongerera 50. Mau ni mau. Ne ngiri 500. Ciathire na muhikio agicoka rire muhiki acikia mungu akimwira muthuri wakwa mubiraro ni aroma cumari ni enjira agiuka Mario turi ni mokire muthe uma riu ni rugano rungi rwa rwimbo na geithirika ndaitagwo Samburu ndageithika Samburu Samburu geithika muno haria gathanje haya Njoroge arume matikahurwo kisi mathie kuona World Cup kana mundu onere mucie matigetikire kurwo kiso njira gwatiro kadero rera arume hutia irwo boru rwa kanise hanini one wa Monica ya Kariobangi South aikia maragwa nikimekama aikia maragwa nikimwekama no ti othe ni umwe bathe ikira etha irwo boru rwa kanise part 2 Njoroge ni Paulo wa Jeni rwo boru wa mwalimu James Bogu Kenya Njeru no ari kana Kenya Njeru ni Kenya Njeru ni maria ya Jeni muthe aragia muthe ni Kenya Njeru muthe ni Kenya Njeru haya mbere no mania kera ni kuona cifuria unjirire na muthongo uria unjirire uthuma thutha Karanja ata muthongo cifujiri wa Karanja he muthongo uma thutha wake etagwo Whitney no mugiko ndahota kuga Whitney mugiko amwitaga wario magwaga ucio wario abatiriire yego geithika muno mere Norman haya no mhebdo ajira atiriri ni bururi ugikora maundu ma muthe ni Kenya Njeru na tondu governor wa Matangide hota guka ri ni taguo ndaigua ri no tu muramure rugano rungi ya no igua ni twahe uhoro wa turio page yo ya muthe ri uhoro wa Kiambu no wawona ni ngwenda goke twari ici no ni undu wa itumi tiganite ndekuhota uria nyumba cigwete Kiambu nyumba iragwire ni turai no horo cira turarehirwo ni Charles Gikunga wa Kariuki thutha wa kindu gigwitwo mathaa manini thutha wa ndocio guthamio miangwere ratongoretio ni governor Kimani wa Matangi nyumba yo racoka kugwa na ni tuone katuni page 16 okay page 16 no rugano ruru wa muthe ucio ni ndamuiguira tha kama to be very honest ndamuiguira tha no ni kirega tumande muiguire tha tondu he looks innocent ni ndingaigua tha hau hau dire na tha ona aramenyaga uri areka endia mugunda na ndanera family nendia aimo Kajiado oka maragwa ang'o wa nginya maragwa ajathi kuiga wira wa thufu tondu angiwiga Kajiado ona mburi ciumaga ku
Atirirwo withambe na mai mahiu na guku ni gwaku ayuagirio mayo thutha wa itha agekonyora ni kurira ararira tuone katuni page 16 na nego kuhende to inge ndonguonete tondu governor ndaragi tuone katuni hena riri hena maundu mara hena meri na hena gataru meri iretwo Kenya Kwanza na gataru karetwo Azimio he mundu wina muiko andu ari mena muiko he mundu mwe na wiper he mundu wikirite lipstick hena mutumia ina lipstick hena muthuri wina gikofia hena muthuri ungi urorete na hena muthuri ungi wina kahakswanga ni arenga party yake ya gataru ni tetini ya gitaru arenga party yake ga gataru na guku thutha ri gataru gatigwo guo riu ni gegutoberera riu nake warenga ri he kinya mwaraikirio kiria gia guflota eni abate meri-ine no warenga ri ena t-shirt yarikitwo Jubilee na Jubilee yarikitwo mbele pamoja na hara Kenya Kwanza nituona na ikirio ki na ikirio Kenya Kwanza ikirio ki kiria guflota nigetha acoke kuria meri-ine na gicunguruma kia meri ya gataru akuite thonde kurenga arengire ndakirenga gikiona guku niki naku athie acha meri ndengirengeka ndenge Kenya mwike ikirio ndagirenga kiu ni kiuria ki ni tondu aikoni arenga guku ri agithi kure ndagirenga no mundu wina gikofia arori atiriri iyo nake no witu kweli kai gwathi atia nake uria wina wiper ri na shati wa meloni wa watermelon na shati kia meloni na wiper cia kire cia ngari haya hena kitu kingi kwenda tuongerere ni kwenda twaria biashara tondu governor ndara gioka no ndo itumitiganite riu ri ni ngwenda guthomithia kaundu kanini ka biashara Njoroge kundu gwetagwo Makueni DN2 page 4 gatheti ya Nation mekaga wega muno muthi maturagira tusuri twaga muno twa biashara DN2 page 4 powering SMEs uhoro wa biashara nini are you interested in chicken farming ni wiciragia kwenda uhoro wa kwendia kana kuri maguku abe ucere Sugoi mugunda kwa President William Ruto ungicera kunu kuona uria nguku iria maguo mutumia urona haha ri etagwo Ani Duda Ani Duda kwao ni Makueni kundu etagwo kambi ya mawe arauga acerire kwa President Ruto kuria Sugoi akiona uria nguku ire maguo agithie kwa Makueni akianjia kurima nguku cia matumbi haya ndiroya te nguku ndiendaga stress nguku ici cia matumbi ona cikigua marurumire ni ciagaga kurekia tiga uguo kuroka crusade mwena ucio ngi ukagithomo kuhurwo ndarama utuko cio itikurekia muthenya ungi itirekagia na itiendaga strangers uthiete kuguci aka ucitikuwe ni gucirehera stress nikiona mundu urithagia nguku uhoro wa ageni kou ri na hau ire no ukio ugeni uikare na guku uguo no na haria nguku ire ndwagire gutinda ugicera na hau arauga atiriri aikohe kindu kina demand Makueni ni matumbi matumbi ona matiganagia o muthenya endagia matumbi ture 43 we o muthenya nena nguku 1,500 she collects 43 trays of eggs daily wholesalers buy the eggs from her farm which they sell in Wote township to individuals restaurants and hotels na nundu wa ruga riu ko guku ri nguku ni ciekaga wega muno na no igwa matumbi matiraigana na ndo maria matumbi biu riu arauga muthenya huthira 10,000 10,000 shillings gucigurira irio korwo irio cia nguku ciagia raithi hanini ri no arime makiria no ni mareciria mundu urajia kurima nguku ri agikorwo ni ukurituhirwo ni irio ri no ajie kurima nguku na gucihe fry maggots igunyo igunyo ni irio njega cia nguku na wamithinja ukimiria ndugakora kigunyu kiu ndugikiona giko riu nereda kuigura a model farm and open it for training on poultry farming and egg production mutumia uyu Njoroge urana haha na nguku 1,500 itirenda space inene ona studio no turi ni nene ciakirwo wega ndona ciakirwo tukeji ndengiuma hau na ni cia matumbi ici ciramuhe mbeca ni hotete kwiyandika ndona cienda ndugacihutie na ndugacihe stress itigaga kuhe mbeca
niwe uikaine muno na tukeji toto cia kiirwo ri tondu itiratukana ciothe hamwe no itiratukana ciothe ci tukeji koguo nemwe ngiro ande ngiro ali cingi ciothe ikura rio gakeji karia iri arafu no ona miwere ya giko iko imihuthu na by the natigiko thumu wa guko ne besha na ne besha ndonire kwanyukia mbu wendagio anga 300 irebe wi goro thumu wa guko wi goro ya koguo donari wega niturekie na Meru page 21 Kawira turns to voters in battle with ward reps. MC Ameru ni merumite kini na makehita ni mekuhagura governor Kawira Mwagaza. Riu ni arera andu ni areta ni aratura riu kindu gitagwo public participation. Riu ciro cio arawikeirie muingi. Ati ni ndiragio muno ni andu aya MCAs nyitirirai. Kiumia giki kingi kana this week Monday to Tuesday. MC Ameru ni mego consider direct ya kumuhagura. Marenda kumweheri. Gucia ki watho ndogeru mundu rangihagurwo atakinyetie thiko cigana ona ugiteini. Ndio ne gutwiria na mundu gikorwo ohegirire undu ucio wa watho no atwire. He thiko irio ta gitwara musodo wa kuhagura mundu ta governor. Itondu ngimwagura mwaka wa mbere kana mieri ya last month a human rights activist tutirerwo no presented a petition for impeachment of Miss Mwangaza on grounds of gross misconduct and abuse of office. Umaramuria kema. Ona ndakirutite no irore kwarutite. Tone aregire kwandika girlfriends ciao. Okay. Na kumahebia. Niguo gatheti igitaka na tiguo. Niguo. MC Ameru matorete their girlfriends kwe governor. Akirega kumanda. Hebe ceda kumania kimera mwambe muthi muthondeke watho na mbeca iria ciothe murade munegerecia mbeca twarane na mbeca iria ciagire kuneanwo ni thirikari ni ngumunegera kirego the mukwenda. Riu riria kwa muke ki watho no ndikumunegera handouts. Riu riria kwaremire ri maramwanjia kumuhagura mararakara niwe nugo twashia World Cup kana tweterere kata muthi kwenda program ira korana na ngucanio ithatu cia World Cup. Ya mbere irari gatagati ka Senegal magithaka kana ya mbere irari ya Ngeretha magithaka na Iran na Ngeretha irahotire Iran na bao 3-2. Haya ngucanio ngirari gatagati ka Senegal na Netherlands na Senegal irahotirwo na bao 2-0. Ye ngirari ya America niyo USA magithaka na Wales. Umuthi kwina ngucanio ithatu inya muthi kwina ngucanio inya. These matches ni amaratha Argentina Messi Messi ni aragwa kiharo muthi tacigana ni tha kindu tha mugwanja citu muthenya kana utuku ni muthenya muthi guthakwa muthenya ucio guthakwa muthenya tha mugwanja cia guku bururi-ini wa Kenya ni page 37 ya gatheti no on hau today's matches Argentina versus Saudi Arabia koroni ki besha Saudi Arabia na ndiguti mundu magibishana nao muvira nduri ganaga na besha tondu tonga wa Argentina tiveni no Saudi Arabia ndikyo ndogu muno ndo amebia nyi koni ki besha tutigera nondu kuna muvira wa Denmark na Tunisia Tunisia ni gukoreke gwa kiharo tha 10 cia hwaini guthaka na Denmark hwaini ni gukona Mexico ni meguthaka na Poland Mexico kana Mexico no mita ori ongenda ko ona ngimita Mexico nduhititie Mexico Mexico okay meguthaka na Poland ufira ucio ngi wotu ko fiori ni wa Faranja magithaka na Australia na Faranja ni imwe ya maburi maria marehokerwo mota gucida World Cup ino kuringana na thaki. Asante sana legio tukinyie hau nigetha hau nigetha twist tugikirie ati bururi ugikura kisi yumaga 700 ni Joshua Mwangi wa tuma message yo togethio ni mweshimwa senator wa Laikipia John Kenywa ndageithika arauga arume tuthome no horo ucio wa muthuri ucio retwo Ikonya yes ona Fred Kahura no amuona Fred Kahura uria twendagiria ngundu Fred Kahura nake ni akena ni uhoro ucio niguo na ajira nona ena horo munene muno wa guthoma ati kisi tiado the magukisaga mena fata nawe yes thena Judas niguo ekire Jesu eni agicoka kumwendia kumugaruruka ni akirite andu aria moka kuya Jesu ndio wona ndeka uguo mumenya ni hindi ya kumenya riu ngwenda twikire nyimbo igire muhiki wa mikosi rwa Kamaru ni ruwi muhiki wa mikosi na no meneo ya mahichi ndiri kuraihu na beta ya mahichi ri yusi ari ndaihu neno ya maragwa muhiki wa mikosi na kanise ni igutwarana muno na rugano ru rwa muthuri ucio retwo Ikonya na matitaraini na Ikonya wa Kiambu acha ti amwe ndigo ciana amwe matitaraini reke tugiwe muhiki wa
na kanisa. Haya, igora. Mwaki, udongo dhani ya mondo, kileo kama